Ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, nĩ thengio nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtũmenyereire, nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ waku ũrĩa ũtũhete. Hinya waku nĩ mũingĩ, mũthamaki wa thamaki, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twetereire Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, waranĩrie hamwe na ithuĩ, ona wĩke maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ witũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ wĩhokeire ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũthurĩte na ũkamũra, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, ona tũrĩ airĩtu, ona ciana cia ngenge. Ũtwamũrĩte na ũgatũthura nĩ tondũ wa tha ciaku, ona ũgatũhe hinya na ũnene waku Mwathani, thayũ waku ũkonekana na gĩkeno gĩaku gĩkonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya waku, ona nĩ tondũ wa thayũ waku, nĩ twakũria ũkorwo ũrĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Tũkĩambĩrĩria mahoya maya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda gũtongorio nĩwe, nĩ tũkwĩrirĩria Roho waku mũtheru. Twahoya ũtũthererie studio ĩno Mwathani, rĩera rĩrĩa rĩrĩ kuo ũtũthererie. Twamũrĩre mũthamaki wa thamaki, na ũreke Ngai kĩgongona kĩa ma tũgũtungate wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũgũkenie nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa tũkwarĩria andũ aku, na arĩa megũkĩigua makĩnyite na makĩrũmie. Arĩa gĩkũgarũra kĩgarũre, arĩa gĩkũhonia kĩhonie, arĩa gĩkuohora kiugo gĩaku kĩohore, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩgĩa Ngai kĩgongona kĩa ma na ũtungata ũyũ, ĩtĩkĩra gũtũrĩithia rĩwe, ĩtĩkĩra gũtũtongoria rĩwe, ĩtĩkĩra gũtũmenyerera rĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke hinya waku wonekane, tondũ nĩ ũrĩ thayũ, reke thayũ waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Tũheo rwĩmbo.
Amen, amen. Paulo imereirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda na thayũ wa Mwathani na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai nĩ gĩatinda igũrũ rĩaku. Hinya waku nĩ mũingĩ, hinya wakwa nĩ mũingĩ ũrĩa umĩte harĩ Ngai. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona ũrĩ mwana mũnyinyi, wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona kana ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩna thayũ wa Ngai witũ, na ũigue wĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Na nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ mũthenya wa Tuesday, nĩ wega nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ harĩ na rũgendo twambĩrĩirie, na rũgendo rũrũ nĩ tũkũrũthiĩ thikũ cigana ũna, na nĩ wega ũgataraga thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, ya gatano, ya gatandatũ nginya thikũ ya mũgwanja. Na nĩ ndĩramwĩrire nĩ wega tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, na tũkorwo twĩ njĩra-inĩ cia Ngai, na tũkorwo twĩiguithanĩtie na Ngai. Na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩakio njenga, na ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega tũkorwo twĩ njĩra-inĩ cia Ngai, na nĩgetha tũkorwo twĩ raini-inĩ ya Ngai, raini-inĩ ya mahoya, nĩgetha tũkorwo tũrũgamĩte mwanya-inĩ, na tũkorwo tũrũgamĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ tũratuire matua ma ũrĩa atumia megũkorwo makĩhoya, ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa Ngai atwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ marakena mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ kũrĩ andũ mambĩrĩirie ũndũ ũcio, na nĩ kũrĩ andũ makoretwo marĩ thĩinĩ mũno wa ũndũ ũcio. Na tondũ andũ matirĩ na itherũ na ũhoro wa Ngai witũ, na matirĩ na nganja na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ũguo nĩ tũrakena na tũkamenya ũguo. Na wathuri-rĩ, tũtigũkĩambĩrĩria ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, na ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, athuri, ũtungata ũrĩa ndĩrenda mũtungate nĩ ta ũtungata ũrĩa watungatirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Gideoni magongona make mothe arutire ũtukũ, na gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩathatire rĩa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni. Na angĩkorwo magongona ma Gideoni nĩ ma succeedire, nĩ wega ona ithuĩ tũrĩ athuri tũmenye atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩa rĩothe tũkũruta, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũmũthĩ nĩ thikũ ĩrĩa tũkwambagĩrĩria mahoya, nĩ kũrĩ mambĩrĩirie kĩroko, kũrĩ mekwambĩrĩria rĩu ũtukũ, no tũkĩambĩrĩria ũmeririkane nĩ kũrĩ andũ mabũrũri mao mathaa nĩ mekĩte atĩ hanini, ũguo we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkwambĩrĩria, ũrĩa ũkwĩbanga. Bata nĩ tuone thikũ ciaku mũgwanja nĩ ciathira, na harĩa thikũ ciaku mũgwanja igathirĩra, nĩ ndĩramenya nĩ tũkehe allowance ya thikũ ĩmwe kana igĩrĩ, nĩgetha andũ othe makorwo me thayũ, andũ othe makorwo mena marĩkĩtie, andũ othe makorwo nĩ moimĩra, na nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane. Tũgũthiĩ na mbere na ihoya ritũ, na no tũgũthiĩ na mbere na ihoya rĩa kũhera, no tũgũthiĩ na mbere no ihoya rĩrĩ rĩa thikũ mũgwanja ũnyite mũno na ũtaũkwo, nĩ ihoya rĩa kwĩra Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ thutha wa ihoya rĩa thikũ mũgwanja nĩ tũgacenjia mĩkĩre ya maũndũ, mĩonere ya maũndũ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkorwo mwĩhokeku, na nĩ ndĩramenya kũrĩ maũndũ Ngai egwĩka na kũrĩ wĩra Ngai ekũruta. Thĩ ĩno nĩ thingithĩtio na thĩ ĩno nĩ inainĩtio nĩ Ngai, na kĩrĩa gĩtigarĩrĩire nĩwe wĩkĩrwo kĩrĩmi, nĩgetha ndũkae kũnũhwo, ndũkae kũninwo, tondũ nĩ wega gũikara mũndũ wa Ngai eharĩirie, na gũikara mũndũ wa Ngai etereire, na gũikara tũhithĩtwo nĩ Ngai. Ihoya rĩa ũhoro wa kũhera mehia tũtikũrĩtigĩra haha, nĩ tũrĩkoragwo narĩo onea o nginya harĩa tũrĩigua ũndũ ũcio Roho wa Ngai nĩ aũthengia. Na angĩũthengio na ũmũthĩ tũtingĩmaka, angĩũthengio na rũciũ tũtingĩmaka, na angĩũthengia ona mweri ũrĩa ũngĩ tũtingĩmaka, tondũ tũtiranoga. Na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ tũngiuga tũtirĩ na mehia-rĩ, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ũguo tũkũingĩra ihoya-inĩ, na ihoya rĩa mbere tũgũkorwo tũkĩingĩra ihoya-inĩ rĩa kũhera mehia mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Mĩhianano nĩ kĩĩ? Mĩhianano nĩ kũhoya Ngai ũngĩ kana Ngai ingĩ tiga Ngai ũrĩa tũĩ. Nĩ kũrĩ andũ mehokete mbeca ciao, kũrĩ andũ mehokete gĩthomo kĩao,
kuri andu mehokete ngai cia mihianano, kuri andu mathiaga gogo-ini na oraguri-ini, kuri ma devil worshipper, kuri maundu maingi muno ma kwambararia mihianano. Na mihianano ino yothe ri uru uyu ni ukinyite giti-ini gya thamaki wa ngai witu, na ngai akarakara na mihianano iria turabatiria, mihianano iria turahoya, na gukagia na uitangiki wa thakame cia magongona mohoi wa mihianano. Mihianano igathi ugikambatirira igakinya nginya kigongona-ini kia ngai mutura muoyo, ikageria gutukanio ta uria ngai cia Dagoni ciageririe gutukanio na ithanduku ria maathani na ithanduku ria ngai wa Isiraeli. Ngai ciothe cia Dagoni githe ndwakimenya uria ciekire, ni kunika ngacinikangire moko, ikageria gutukanio. Uguo noguo ona umuthi andu nimageretie gutukania ngai cia Dagoni na makageria gutukania ngai cia Dagoni na ngai witu. Na nikio rona mutumia ni aroimira kigongona-ini kia ngai mutura muoyo, niwe urahoithia, niwe urainithia, no hwaini he haria thiaga gutwara kugira miano, he haria thiaga kugira hinya wake, na akagira agaitekia ngai ingi, muthuri taguo, mwanake taguo, ngai ici igatukana. Na riu ri hinya wa ngai witu ri urorete kuonekana, na mbere ya wonekanite ri ngai ni atuite matua mega na marumu ma kuoya kirimi nigetha akururire andu aria mari ake mekirwo ruri, ni tondu ngai witu ni muhotani na ndetikira kunina aria mekuigua mugambo wake, aria megumwitikia na aria mekuhukira ngai uyu, ni tondu ni ngai mwihokeku. So uguo no tuguthii na mbere na kuhoya, na iharia mbere rigukorwo riri riu kuhera uhoi wa mihianano uria wonekanite makanitha-ini, uria wonekanite na andu aria maretua ariu na aria ithe witu, uria wonekanite mabururi-ini, mawabici-ini, kundu guothe mihianano ni yambararitio na ngai witu akagirwo kanya. No mugambo wa ngai ni uratukinyirira na ni uratwariria muno na njira nene muno, noguo ni wega we uraigua, we urathikiririo thikiririe, na we uretikia witikie, we urethara ume withare, ni tondu hinya wa ngai witu ni ukuonekana thiini wa ritwa ria Jesu witu. Tugwikirirwo rwimbo nigetha njoke uthie na mbere na mahoya, na nie ni ngucoka ndikiririe, na undu ucio ni ugukorwo wi mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuheo rwimbo nigetha tuingire mahoya-ini. Murabi
Ngai nĩndagũtĩĩa mũno na nĩndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku. Ithuĩ tũrĩ andũ maciarĩirwo mehia-inĩ, ona nokuo makũrĩire, ona nokuo magimarĩire, no nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani, nĩ twagwĩtigĩra mũno na nĩ twakwambararia mũno Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ ruo rũnene na nĩ thĩna mũingĩ ũrĩa wonekete thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ na bũrũri ũyũ tũkũrĩire na tũgimarĩire. Nĩ kwambararĩtio ngai cia mĩhianano matũũra-inĩ marĩa tũikaraga, nĩ kwambararĩtio ngai cia mĩhianano nyũmba-inĩ iria tũthiaga cia ihoero, nĩ kwambararĩtio ngai cia Baali thĩinĩ wa mawabici-inĩ marĩa twendaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ kwambararĩtio ngai cia mĩhianano makambuni-inĩ ona mabiacara-inĩ ma mĩthemba yothe. Andũ nĩ matigĩte kwĩhoka hinya waku, makehoka hinya wa gũthira. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakũhoya mũno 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 tũgĩkũria ũtũrekere na ũtũthambie ũtũtherie, nĩ tondũ mĩhianano ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ nĩ mamĩtuĩte hinya wao, andũ makamĩtua ũhoti wao na makamĩtua ngai ciao. No nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha ithuĩ tũrĩ gĩkundi kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, ona kũrĩ anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũrekere mehia maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere mehia maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We Ngai twarana hamwe na ithuĩ no tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũherete mehia maya Mwathani nĩ tondũ mĩhianano ĩno nĩ yambatĩrĩire mũno, nginya thĩ nĩ ĩreciria mĩhianano nĩyo Ngai. Ciana nyinyi nĩ igũkũra ciũĩ mĩhianano nĩyo Ngai. No nĩ twakũhoya ũtũrekere na ũtũthambie tũthere nĩgetha tũgacĩre wĩra-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ. Ngĩkũria ũtũrekere ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ ũhoi ũyũ wa mĩhianano andũ nĩ maũtuĩte tarĩ fashion Mwathani, no nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũrĩ gĩkundi kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, na tũgetĩkia na tũgatua matua mega tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai ĩngĩ, ngai ĩtaiguaga na ngai ĩtahihagia. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbũgũ, tũtikũinamĩrĩra ngai cia ithitũ, tũkũinamĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũyũ nĩwe tũkũnenehia, Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũingĩraga kaburi-inĩ na akoima. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũhonanagia na ũrĩa ũriũkanagia, ũcio nĩwe tũkũrũmĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya Mwathani nĩ twahera maũndũ maya monekanĩte, nĩ tondũ mĩhianano ĩno yambatĩrĩte ĩgakinya nginya kĩgongona-inĩ gĩaku, kũrĩa ũgocagwo ũkaga kũgocwo na manothingu na ũtheru, hinya wa mĩhianano ũgatawara thĩinĩ wa makanitha-inĩ. No nĩ twakũhoya Ngai wa igũrũ wĩtĩkĩre gũtũrekera na gũtũtigithũkania na maũndũ maya. Ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na tũkoiga tũtiĩyohithania nao tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene hinya wothe. Nĩ kũrĩ mehokete mbeca ciao, kũrĩ mehokete maratathi mao ma diploma na indo iria ingĩ, nĩ kũrĩ mehokete mĩhianano Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩ mehokete athuri ao na atumia ao, na kũrĩ mehokete ciana ciao. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie gũkwĩhoka we nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ muoyo. Hotithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge gũkwĩhoka nĩ tondũ we wĩ Ngai, na wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũrarĩ na Musa mahinda marĩa aratongoragia ciana cia Isiraeli, na ndũnaigua thĩna kũnina mĩhianano ya Misiri kũmĩharaganĩria maĩ-inĩ. Ndũnaigua thĩna gũturĩra ciana ciaku njĩra mũthamaki wa thamaki iria-inĩ, na tondũ a Misiri mareciragia njĩra ĩyo nĩ yao, matuĩka kũmĩgerera Ngai kĩgongona kĩa mawarĩkia gũkĩria ciana ciaku, nĩ kũmathikania ũramathikanĩria na maĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Thũ nĩcio ciragia njĩra iria ũturĩte citũ nĩ ciao Mwathani,
no tondu ni uri hinya na ni uri uhoti wigocithie na wionanie wigocithie na unene waku wonekane ritwa riaku rirotugira muno Ngai wa iguru ritwa riaku rironeneha muno Mwathani witu turekere Ngai kigongona kiama nituherete wihio na wagani uyu Mwathani mehia maya nitumanengeranite kigongona-ini tukoiga twaurwo ni thakame ria itikire mutharaba iguru kigongona gĩa thingu na ũtheru Jesu kigongona gĩtheru kĩrĩa gĩtoretie mbara ĩno ya mũhuro wa ria na gĩgatorania gĩkuũ-inĩ na kwa ngoma rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno nĩ wega Ngai kigongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambatĩria we nĩwe tũgũtũgĩria mũno na we nĩwe tũkũnenehia mũno gũkũ tũrĩ nĩkuo mĩhianano yambararĩtio bũrũri-inĩ mawabici-inĩ ona mabiacara-inĩ ona mĩciĩ-inĩ ona mathukuru-inĩ ona makanitha-inĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩhianano nĩ yambatarĩtio mũno no nĩ twahoya ũtũrekere nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha tũrĩ gĩkundi kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũhotanĩre we Ngai witũ nĩ twahera mehia maya Mwathani maya monekete bũrũri-inĩ na mĩhianano kwambarario bũrũri-inĩ kuma arĩa nene nginya arĩa nyinyi ona arĩa gatagatĩ-inĩ ona arĩa thĩ biũ nĩ mambararĩtie mĩhianano no nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha toguo ũrahonokirie Danieli tũhonokie toguo ũrahonokirie Shadraka na Meshaki na Abedinego tũhonokie nĩ tondũ wa kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano twĩiga moko-inĩ maku Mwathani twĩhithĩte harĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tuheo rwĩmbo nĩgetha tuthiĩ na mbere kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiaga mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru
toro aejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakengĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ndamũthaitha mũno mũno mũkirĩrĩrie andũ a Ngai na twendane mũno mũno tũkĩruta wĩra ũyũ wa Ngai, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime na atwĩke wega. Nĩtũkũingĩra itĩna-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa mahoya na nĩtũgũthiĩ na mbere na ihoya rĩrĩa tũkũingĩra thĩinĩ warĩo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega ngũtarĩrie na ngwĩre nĩ kũrĩ na roho wa ũmaraya, na nĩngũtarĩirie wega na tũrambire kũhutia maũndũ macio matatũ, ti kuga atĩ no mũmehia. Roho ũyũ wa ũmaraya rĩ nĩ ũgayanĩtio. Nĩ kũrĩ na ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ kũrĩ na ihiko cia tumia gwa tumia, na nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa Sodom and Gomorrah, na nĩ ndĩmũtarĩirie maũndũ maya mothe na mũkamanyita mũno na mũkaerewa mũno, na ngagoca Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ moimbũrĩte na nginya ũgakena mũno. No kera Ngai nĩ thengio, no kera Ngai nĩ ngatho. Tarĩu ũmũthĩ nĩ harĩ mũtumia ũmwe umbũrire na ndakena mũno akĩnjĩra twana twake twĩrĩ nĩ twa kanitha, no mũndũ ũrĩa wamanyitithanirie ũhiki, kamwe nĩ ka pastor, kau kangĩ nĩ kũrĩa wamarũgamĩrĩire ũhiki. Rĩu na mũthuri areciria twana no twake, na thuri kwĩna mbu nene. Nĩ tũkwenda tũhoe Ngai mũno na twĩtĩkie Ngai mũno, na nĩ tondũ ena spirit ĩyo ya waganu thĩinĩ wake. Roho ũcio wa ũmaraya ona watũmire nĩanjĩrire nginya gwĩ kũndũ pastor marumanire na mũthuri ũcio chairman wa kanitha, makĩrumana irumi njũru mũno. Na rĩu rĩ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ a Ngai marorete nako na makĩhĩtania mũno nĩ tondũ wa mũtumia ũcio. No Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo rĩ, rekei twĩhoke Ngai na rekei tweterere Ngai, tondũ andũ nĩ mathiĩte makiumbũraga na maũndũ mangĩ maroimbũrwo rĩ ti maũndũ ta niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai makũmakua na njĩra hũthũ. Niĩ ngoria Ngai atĩrĩrĩ, maũndũ maya wareka ndĩmaigue na matũ makwa nĩkĩ? Wareka moke moko-inĩ makwa nĩkĩ? Wareka moke kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wamo nĩkĩ? Githĩ ti nĩgetha ndeithie ngoro ĩno na meciria maya? Roho ũcio wa ũmaraya nĩ ũtambĩte mũno ũndũ nginya itareciragia. Na tarĩu nĩ harĩ ũngĩ nake umbũrire anjĩra atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo gwake rĩ, ahenirie mũthuri nĩ gĩtagwo mwethia, nĩ gĩtaterĩa, atĩ nĩ gĩtaterĩa nĩ kĩagũra, na agũrĩirwo nĩ tũrecera wa kanitha. Mwathani arogocwo mũno. Na gĩtĩ gĩkĩgũrwo rĩ, githĩ ndwakĩona nĩ harĩ na waganu warĩ ho? Ngai witũ no tũiguĩrĩire tha ariũ na arĩ ithe witũ. Anjĩra gĩtĩ nĩ kĩgũre, carpet nĩ ngũre, na indo icio ciĩ kũu nyũmba ĩyo nĩ thaka tondũ agũrĩirwo itĩ cia goro. Na ũngĩona mũndũ agĩkĩgũrĩrwo gĩtĩ gĩa kuma 250 rĩ, carpet ũreciria nĩ ya ciringi 30. Ũreciria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũthuri nĩ ũkwendwo ũkoragia, wona kanyamũ kaingĩra mũciĩ ũkoragia koima kũ. George Kĩari ũkoragia, nĩ wega kũragia. Athuri arĩa twĩhorekei tũkoragia. Mwathani arogocwo, tondũ maũndũ marĩa maroneka maũndũ. Na mũtumia ũcio akĩnjĩra njĩra onete arĩ ũndũ wa kawaida, na ona honoka tiga nĩ gĩthomo kĩrĩa tũkoretwo twĩ nakĩo, akona haiya anga ti ũndũ wa kawaida. Ũndũ ũcio kanjĩkĩra hinya mũno. Mwena wakwa ũnjĩkĩraga hinya atĩrĩrĩ, atĩ ti wĩra wa tũhũ tũraruta, ti wĩra wa tũhũ tũraruta. Tũkwamba tũheo rwĩmbo, ndikwenda kwaria mũno, nĩ tũkwaria ũhoro ũcio wothe thutha-inĩ tũũnyitithanĩtie. Na twaheo rwĩmbo rĩ, tũingĩre mahoya-inĩ ma repentance nĩ tondũ wa roho ũyũ wa ũmaraya. Ndaria ũguo nĩgetha ũnyite atĩ roho wa ũmaraya ũingĩrĩte nginya mĩciĩ-inĩ, ũkaingĩra nginya makanitha-inĩ, na ndona kĩndũ kĩũruta gũgĩtuĩka atĩ mũtungatĩri nĩ mang'ethanĩra na chairman wa kanitha nĩ tondũ wa mũtumia fulani kana nĩ tondũ wa mũirĩtu fulani. Nĩ ũndũ wĩ thĩna mũno na nĩ ũndũ wĩ thoni mũno. Nĩ kũrĩ makĩrũagĩra mbeca nĩ kũrĩ makĩrũagĩra itĩ na ũtongoria no aya mararũĩra gĩko kĩa ũmaraya. Mwathani arogocwo mũno. Na mũtumia ũcio akamera atĩ nyaku atĩ amerire atĩ hũranai nĩ hanyu inyuothe mũrĩ arũme, ona ũrĩa wakwa ndigĩte no mũndũ rũme. Nĩ ciugo nditũ.
riu ri no Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Ariũ na ithe witũ, kwĩna thĩna na nĩ wega gwĩthĩna kwĩrwo gwĩthĩna, na nĩkĩo ndamwĩrire atĩ tũtingĩhoera bũrũri tũtambĩte gũtheca mbini harĩa yagĩrĩire. Gwĩtagwo gũtheca mbini, tũtahihinyĩte mũigua na mahira harĩa thĩna ũrĩ, na andũ taya matakonfesete tondũ marĩ o woro-inĩ. Angĩ nĩ matwĩroragĩra, angĩ nĩ ma silent listener nĩguo njigua magĩtwo na hau na no mũhonoku. Ndĩtũkiuga tũhoere kĩgongona nĩwe kũhoera, no rĩrĩ nĩ harĩ na ũndũ wĩ thĩinĩ wake arabatara kumbũra na kũũgweta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigwetha. Tũheo rwĩmbo nĩgetha Mwathani gwetha ndikahotwo, nĩgetha tũingĩre o ihoya-inĩ rĩa repentance, twambe tũhere mehia maya ma ũmaraya tondũ mekĩtwo nĩ amami witũ, nĩ ithuĩ mekĩtwo nĩ ciana citũ. Maũndũ maya mothe nĩ marakarĩtie Ngai, na nĩ wega kũmwĩra, nĩ wega ndĩmwĩra nĩ marakarĩtie Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Na rĩrĩ nĩ wega mũigue na matũ manyuĩ tondũ maũndũ mangĩ ona ndiũĩ maũndũ marĩa njiguĩte thutha ũyũ rĩ, kuma ibuku rĩa Esther rĩ, gũkũ gwĩ ibuku rĩa Danieli na nginya harĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia, na tũtigĩtwo na ibuku rĩrĩkũ tũrathoma kiumia gĩkĩ. Ũguo mwambe mũkirĩrĩrie ũguo, tũrĩ o mahoya-inĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ mũno, mangĩ makũnjĩkĩra hinya, mangĩ makũnjĩkĩra guoya, makũmakia, magũtũma ndũgame wega Ngai-inĩ, tondũ angĩ maroka kũrĩ we mateng'erete, mahũmĩte, marona biũ gĩkuũ kĩ hau nĩ gũka kĩroka, tondũ nĩ mathomete kiugo kĩa Ngai na magakĩnyita, nĩ mathomete kiugo kĩa Ngai na magakĩerewa. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigwetha, na nĩ njũĩ thutha wa mahoya maya Ngai nĩ egũtũhe direction ya ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Na maũndũ maya nĩ wega ndĩmwĩre tondũ mũtikwĩrwo makanitha-inĩ, mũtikwĩrwo itindo-inĩ iria mũtindaga, na tondũ Ngai anjĩhokeire mũgambo ũyũ nĩgetha ũigue, anjĩhokeire mũgambo ũyũ nĩgetha ndĩwarie, reke ndĩwarie ũigue, na waũnyita garũrũka. Wakorwo wĩ ũndũ-inĩ mwa maũndũ macio tũragweta, we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩtĩkĩra kũgarũrũka, ũcokerere Jehova Ngai tondũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno, na Ngai nĩ etereire. Waigua maandĩko ũrĩa matwĩrire, nĩ mũkũnjĩra nĩ ha ariũ na ithe witũ, nĩ gwetereirwo. Araika nĩ mambĩte kwĩrwo hold on, mũtikambe gwĩka ũndũ ũyũ na ũyũ, na nĩ tũthomete maandĩko macio thĩinĩ wa Danieli, na ngĩmwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 nĩ rĩgũtũthiũrũrũkia mũno, na nĩ wega ũtaũkagwo nĩ scripture ũrĩa ũrenda kuga na ũrĩa ũrenda kũmenya. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũguo tũkĩingĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ, nĩ wega andũ makome mahoya-inĩ, twĩre Ngai atũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũrũgamĩte na ũhoro wa kũhera mehia ma ũmaraya, mehia ma ihiko cia ũrũme kwa ũrũme, cia atumia gwa atumia, na mehia ma Sodom and Gomorrah. Na nĩ ndamwĩrire mehia ma Sodom and Gomorrah nĩ arũme na atumia arĩa mahũthanagĩra mĩena yothe, na Ngai witũ atũteithie mũno, na Ngai witũ atũrute ciĩko-inĩ ici cia thithi, na ciĩko-inĩ ici ciĩ ruo, na ciĩko-inĩ ici ciĩ magigi. Ngai atũtigithũkanie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũteithie tũkĩingĩra mahoya-inĩ, o harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre kwĩneana harĩ Ngai, o harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre kũhera mehia maya, nĩ tondũ nĩ makinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na mwene wĩra nĩ mũrakaru, mwene wĩra nĩ tũmũirĩtie ngoro. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka, nĩ ihinda rĩa kũhera, nĩ ihinda rĩa kuga nĩ tũremetwo Mwathani ithuĩ nĩ gwĩthondekera, no rĩu nĩ tũkwenda ũtonye ngoro-inĩ citũ, wake mĩako mĩega, wake mĩako mĩrũmu, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Wona tũkĩina rwĩmbo rũrũ nĩ tũkũingĩra ihoya-inĩ rĩu, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Mwathani gwetha ndikahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa, kĩnegerete mũkũri,
Najike ule kwenda loa kwa mwaririria Dukandigethithina Nigukorwo ndio muthini Ogoro yakwa thiini Nigenaga muno muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witũ Ndiagoka na mumenye Tondu ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Niarotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre Kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Twakũnyihiria muno we Ngai wa Isiraeli we Ngai mũiguatha Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha muno Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku Mwathani na njĩra ya kũingĩra cioho-inĩ cia ũmaraya na njĩra ya kũingĩra cioho-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme na ihiko cia tumia gwa tumia tũingĩranĩte na ũhoro-inĩ wa gũkorwo twĩra-inĩ ya Sodom and Gomorrah no nĩ ndakũhoya ũtũrekere no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ roho wa ũmaraya nĩ wambatĩrĩte mũno no gakinya nginya igongona-inĩ ciaku iria ũragocwo mũthamaki wa thamaki gũgatukanio gũgatokoyana ona gũkarigania atĩa no we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ thambia na ũtherie kĩrĩa gĩ gĩaku nĩ tondũ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ gũthambia ĩrathambirie nĩ gũtheria ĩratheririe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere mehia maya Mwathani nĩ irĩte ngoro nĩ waganu ũyũ Mwathani ũrĩ na athuri na ũrĩ na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi iria iciarĩtwo mawaganu-inĩ maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twahoya ũkorwo rĩ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ tũrona mahĩtia maya nĩ maingĩhĩte mũno tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki ithuĩ tũtikwĩohithania na andũ aya mekĩte ciĩko ici ciĩ magigi ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao no maũndũ maya mekĩkĩte matũũra-inĩ marĩa tũraikara maũndũ maya mekĩkĩte makanitha-inĩ marĩa tũtindaga
maundu ma mekikite nginya na kuria tutindaga mawira-ini makambuni-ini ona angi mandikitwo ni itonga iria ciri ihiko-ini cia rume kwa rume ona angi makandikwo ni itonga iria iri ihiko-ini cia tumia gwa tumia uguo misara itu tukiamukira ni misara ya mawaganu no ni twahoya tuiguirire thana ni twahoya tutherie ni tondu ni uri hinya Ngai witu mandiko maratwirire thiini wa macakaya ati tuikagia mioyo itu gwati-ini nigetha tuone gia kuria na gia kunyua na niki andu aku ni tondu wa ng'aragu na ni tondu wa uremi maikitie mioyo yaku yao gwati-ini gatagati-ini ka ngai cia mbari ngai cia mihianano gatagati-ini ka waganu uyu wonekanite thii yothe na riu ngai kigongona kia matu-ini waganu uyu ni wambatirite ugakira njano na riu ngai kigongona gia thingu no theru tuthambie no tutherie no tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya ni twahera mehia maya ngai ni twahera waganu uyu mwathani ni tuonete na tukaigua na ni wikikite kuria turi na kuria turatura uguo tutingiuga tutiehitie tungiuga tutiehitie ni kwihenia tukwihenia no horo waku wa mandiri thiini witu ritwa riaku rirotugira we ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki ritwa riaku rironeneha we ngai uyuirwo ni tha tuiguirire tha we muthamaki wa thamaki ni twahera mehia maya ngai turirikane no turirikane ni tumite njira-ini ciaku tukoima wega-ini waku Jehova turirikane ni tondu ni uri hinya ni tumite njira-ini ciaku tukoima kigongona-ini giaku ngai kigongona kia matugatongorio ni miri no ina mwiri na thakame no turekere ni tondu ni uri tha turekere ngai ni tondu ni uri hinya turekere mwathani turekere ngai witu turekere kigongona gio thingu no theru mahoya ma hwa-ini turi athuri na atumia na anake na iritu ona no turi na ciana mwathani nikio tunyitanite moko tukiuga turekere mehia maya ngai maya monekanite bururi-ini uyu witu maya monekanite mabururi-ini maria turi maya monekanite thii yothe na tondu ni wihariirie ngai kigongona gio thingu no theru ni wihariirie kung'aurania na ni wihariirie kugera ngero turekere no tutigithukanie na uru uyu ni tondu mandiko maratwirire ni woite kirimi giaku na wihariirie gwikira ruri andu aria wendete reke ithie ngai kigongona kiama tukwire ni tukwendete na ni tumiranitie ngoro nawe na nikio tutuite matua mega na marumu ma kurugama mwena-ini waku twambararie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya tumbure na twire thino uthamaki waku ni ukuhiriirie na ni iroka kugira kanitha ritwa riaku ngai witu rirotugira ritwa riaku rironeneha muno twahoya turekere waganu uyu wa umaraya waganu uyu wa ihiko cia rume kwa rume cia tumia gwa tumia waganu wa Sodoma na Gomora turekere ngai ni tondu ni uri tha tuiguirire tha muthamaki wa thamaki waganu uyu ingirite nginya micii ina athuri na atumia ingirite nginya kuria anake na iritu ingirite nginya kuria andu a mithemba yothe no tuthambie tuthere turi andu a mahoya ma hwa-ini na tondu ni uri hinya ngai wionanie na ni wega-ini na utugino wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 ngai witu amurathime muno na mwike wega na hinya wa ngai witu ukorwo ri iguru rianyu geria kuhura na mbeo na hinya wa ngai witu ukorwo ri iguru rianyu na ni tuthiite wega na riu ni tutigite itena ringi rimwe ri uhoro wa thakame iria itikaga hatari undu wikite tiri uyu gathaha ni tondu wa thakame iria itikite ngai witu ro tuiguirira tha muno na ngai witu ro turirikana ni tuthiite wega na no tuguthie na mbere na ni wega mwirutanirie athuri ni wega mwirutanirie muri atumia nigetha turugame mwanya-ini githe mutianjirire ni mukuhota githe mutianjirire ni mukwenda githe mutianjirire riu ni twathoma ibuku ria Esteri ni twataũkwo twire uria ungi tugwika na tukiiguanira na ngimwira ni tukwambiriria wira no ngimwira ni wira ugukorwo uri o muritu no uri na thogora waguo uguo ni ihinda ria kumenya atiriri ngai witu ni ari tha na ngai witu ni ari hinya iguru ria maundu mothe uguo ri mwihaririei nigetha turutire ngai uyu wira na turutire Jesu witu wira na turute wira wate ngai witu ni ahonokanagia ngai witu ni arohorana ngai witu ni areka maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu
Ngai amuteithie muno tutigitie o ikinya riu rimwe na ndiretekia kuri no ndo Ngai egwika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno no hotani wa Ngai witu ni ukuonekana iguru rianyu hinya wa Ngai witu ni ukuonekana iguru rianyu nitugutherio ni thakame ya gaturume ire reitikira mutharaba iguru nitukuoherwo andu aria mekwenda kukuirwo murigo ni Jesu Kristo ni ekumakuira murigo andu aria mekwenda kwaurwo mawaganu maya ni mekwaurwo andu aria mekwenda kwaurwo hoini wa mihianano Jesu witu thakame yake no njigo mutharaba iguru na Ngai witu ni njui ni egwika maundu mega na Ngai witu ni ekuhotana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitukuingira uhoro-ini wa ihoya ringi ria andu makuite andu moragitwo andu maninitwo ciana igatigwo cia ndigwa atumia magatigwo maria ndigwa athuri magatigwo maria ndigwa Ngai witu arotuteithia muno bururi ugathina ugakorwo na atumia aingi anyinyi a ndigwa athuri ao moragitwo halo halo mwathani arogocwo nikieka Ngai witu no mwihokeku ni guko wega no tukumihura ringi ni namba turageria go connect ni 0799 211 ogona hihi tudire connect we no utuhurire na ndukaigue wina thina gutuhurira na ndukaigue wina thina kuhoya kuhura nigetha hoithie tondu wira uyu ni witu ithuothe na wira uyu uheanetwo ni Ngai uguo ngugaga twi thiini wa uhoro-ini wa ihoya ni tondu wa thakame iria itikite bururi ukanunga thakame athuri magakua anake magakua atumia na iritu magakua ni iritu igana moragitwo aciari ao magatigwo na ruo rwa ngoro ni tondu wa wendo ni tondu wa ihiko ni tondu wa maundu matiganite no thakame ĩyo ĩgaitika ciana nyingĩ igatigwo cia ndigwa na cira ũcio rĩ he handũ ũtakĩraga he handũ ũtathiaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mehia maya no nginya tũhere thakame ĩno itĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya thĩinĩ wa ũragani ũyũ ũthiĩte na mbere thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũkiumagara ũguo na njĩra ũgakoraga mũndũ nĩ akuire hau nĩ kũragwo ũragirwo agucio hau ikio bara gatagatĩ nĩgetha gũtuĩke nĩ ngari ĩmũrangire maũndũ maya mothe nĩ marakarĩtie Ngai maũndũ maya mothe nĩ makinyĩrĩire Ngai na tũgwĩka atĩa ariũ na arĩa ithe witũ tũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩka na gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra tiga o harĩ mwathani Ngai witũ tũhere mehia maya tuge nĩ tũmonete nĩ tũmaiguĩte na nĩ twamahera mwathani Ngai witũ tuohere no ririkane bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa athuri nĩ tondũ wa atumia nĩ tondũ wa anake na airĩtu na nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ na kĩene andũ arĩa matarĩ na hinya andũ arĩa matarĩ na ũhoti Ngai atũririkane na twĩke wega no tũgũikara tũkĩgeragia thimũ ĩyo na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku no ngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ tũrakũhũrĩra nĩ wega ũngĩona tũtiranyitana nawe ũgerie gũtũ call back na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na ngwĩciria nĩ mũtaũkĩtwo na nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ harĩ ũndũ mũndũ amenyete na rĩrĩ ti itherũ Jesu nĩ akuĩte mũtharaba-inĩ na akoima mũtharaba-inĩ ti itherũ nĩ aikirio mungu-inĩ no ririkana ndatũraga mungu-inĩ nĩ oimire mungu-inĩ ti itherũ ririkana nĩ aikũrũkire kwa ngoma na agĩtia cabi uguo gatagati-inĩ ka mathĩna marĩa mothe twahingĩirwo thĩinĩ wamo Jesu witũ nĩwe wĩna cabi uguo nĩ egũtũhingũrĩra tume ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩ egũtũhingũrĩra tume mĩrimũ-inĩ tume mathĩna-inĩ nĩ egũtũhingũrĩra nĩ tondũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ uguo Ngai amũrathime mũno mũno tũkĩheo rwĩmbo rũrũ nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ rĩu tũtirihe ũndũ ũcio tucoke ndimwire ihoya riu rĩngĩ tũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa rĩrahoywo ũtukũ na mũthenya nĩ andũ erĩ tofauti mũthuri na mũtumia mwathani arogocwo me nyũmba ĩmwe
kana hihi no kiri mutumia no kiri wiki menya wi kategori-inĩ ya mutumia wi muiritu wi muthuri uri mwanake turoiga muhiriga wa Ibrahimu ri urahoya mahoya maya utuku muhiriga wa Sara ri urahoya mahoya maya muthenya githĩ tiguo turerewanire na ndiramutariria hanini uhoro wa mundu gwitwo Gideoni agithie ita na tondu ni ita-ini turorete ri ihoya riria turahoya ri turambiriria muthenya wa umuthi ri ni ria kuthaitha Ngai itikira gukorwo ri hamwe na ithuĩ undu wothe tugwika Ngai itikira gukorwo ri hamwe na ithuĩ andu ni maneciria ni rio riambagiriria no nginya wambe ugie na ihoya ria repentance wona wage na ihoya ria repentance ri ucoke uigirire prayer request yaku metha-ini uri urenda wamba wethamba na wathera ri uheane rugano ruria urakienda na Ngai witu ni egututeithia tuheo rwimbo nigetha tuingire ihoya-ini riu na twarikia rwimbo ruru thimu ingĩingĩra nĩ sawa na yaga kũingĩra tondu mitambo rĩngĩ nĩ gĩthiĩ karehe thĩna nĩ tũkũiganĩra nĩ tondu wa Mwathani. Thank you. Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ.
Nĩ ũranjigua rĩu? Mwathani arogocwo. Amen. Tukwenda gũtũtware mbere ya Ngai, tũraria na rĩa Kamau. Kuma bũrũri wa Canada. Ngai arokĩgocwo, Ngai akũrathime ndungata ya Ngai. Amen. Tũtware mbere ya Ngai. Na thimũ ndio kana nĩ ndĩraiguĩka wega tondũ ũraiguĩka wega mũno. Kũmũigua wega. Ũraiguĩka wega mũno gũkũ. Nĩ ndĩraiguĩka wega. Mũno very clear. Amen. Yes. Rĩu nĩ ndakũgeithia mũno. Nĩguo. Bishop, our bishop. Amen. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka. Ndageithĩka mũno. Na ndakĩgeithia eroreri othe nĩ ndamũgeithia Ngai tũmũrathime mũno. Amen. Ndakorwo itarĩ hakuhĩ no ndathikĩrĩria hanini ũhoro wa ũrĩa watũhunjĩirie ũhoro wa Esther, ibuku rĩa Esther. Nĩguo. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno na nĩ ithuĩ Ngai witũ arorete nĩgetha tũrũgame kanya-inĩ ta ũrĩa Mordecai arũgamire. Nĩguo. Na kwoguo nĩ wega gũkorwo tũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa maũndũ maya tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai rĩrĩa akũhonokirie na akĩhonokia nĩ ithuĩ arorete igũrũ nĩ tondũ aroria nĩa nũ gũtũma, oririe Isaya nũ gũtũma, nake Isaya akiuga ndĩ haha ndũma. Kwoguo rĩrĩa twetirwo nĩ Mwathani atwĩtire nĩgetha tũrũgamage kanya-inĩ ka wĩra wake. Nĩguo. Na ngũmũhe o kiugo kĩnini njoke nyingĩre tuingĩre mahoya-inĩ. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ithatũ, Atũmwo ithatũ, I think, okay, just confirm, mũhari wa 24. Atũmwo inya mũhari wa 23-24 I think nĩ hau. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ na warutwo a Jesũ akina Peter nĩ manyitĩtwo na magagĩthiĩ makorio ciũria nĩ athĩnjĩri Ngai. Rĩrauga atĩ nĩ 3:23 atĩ nao atũmwo marekio magĩgĩthiĩ kũrĩ arĩa marĩ thiritũ nao makĩmera ũhoro wothe ũrĩa merĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athuri. Nao maigua makĩanĩrĩra Ngai na ngoro oro ĩmwe makiugaga atĩrĩ Mwathani mũnene nĩwe wombire igũrũ na thĩ ona iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wacio. Ningĩ nĩwe woigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ o we ndungata yaku atĩrĩ ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjeke nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ. Athamaki a thĩ nĩ mekinyĩire anene okũngana monganĩte hamwe mareme Mwathani ona Kristo wake. Hĩndĩ ya ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo ithatũ na inya mũhari wa 23 ndathoma inya mũhari wa 23 nginya 26. Nĩ ngũroraga ngona no ta ihinda rĩrĩ bishop witũ aratwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa marekĩka, maũndũ makũraganwo, maũndũ monaria, maũndũ mĩciĩ kũgũa, mĩciĩ rĩu kwahanire mĩciĩ ona ndĩmenyekaga nĩ atĩa gwathire, gũtirĩ mũciĩ ũrarũgama. Na ũndũ ũyũ tũkarora tũkona ta hĩndĩ ĩno arutwo aya Jesũ nĩ monete magokĩrĩrwo na makĩhoya makiuga atĩ ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjeke o ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarora bũrũri witũ ndũrĩrĩ nĩ ciathogonjekire, maũndũ makĩhanĩka maingĩ, kũrekĩka maũndũ marĩ magigi. No nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa kwenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ atĩ arutwo aya moka mera andũ arĩa makoragwo nao rĩ manyitanagĩra ta ũguo Theophilus, mahoya ma hwainĩ tũnyitanagĩra gũkũ gwa Theophilus church rĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mahoire metire Ngai wao marĩ ngoro oro ĩmwe. Nĩguo. Hallelujah. Metire Ngai marĩ ngoro oro ĩmwe. Koguo na ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ ngoro oro ĩmwe with one accord. Amen. Tũgwĩka atĩa? Ngai witũ nĩ egũtũigua na kũgarũra maũndũ. Nĩ tondũ Ngai aroria nũ ngũtũma
na wena nie nä ithuä tå rä ho tuge mwathani tå tå me nä getha tå ririkane bå rå ri witå na Ngai witå nä egå tå igua. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno nĩ kiugo kĩega. Andũ ũngĩthiĩ na mbere thome hau nĩ ũkuona ũrĩa gwathire na mbere na andũ acio nĩ macokire makinyia agĩtwarwo korokoro no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ andũ nĩ mahoyaga na ngoro ĩmwe nĩ mohorirwo nĩ mahingũrĩirwo Ngai akĩmaruta korokoro. Kuona ithuĩ twahoera bũrũri witũ korokoro ĩrĩa bũrũri witũ ũikĩtio nĩ Shaitani Ngai witũ nĩ ekũũruta korokoro ĩrĩa ĩikĩtie andũ anini Ngai witũ nĩ ekũmaruta. Amen. Nĩngĩenda tũthiĩ mbere ya Ngai. Amen. Nĩgetha tũhoe Ngai. Ngwĩhoka nĩ mũranjigua wega. Tũrakũigua wega mũno. Okay. Sawa, rekei tũhoe. Thank you. Ngai mwene hinya wothe mũndũ wa igũrũ na thĩ, we ũtũraga tene na tene, we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ Ngai, we ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wanoga nĩ gwĩtwo Ngai, we ndũrĩ hĩndĩ waire ngoro nĩ ũndũ wa andũ aku Jehova. Nĩkĩo ũtũgĩte muoyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũgĩcũthagĩrĩria ũkona ũrĩa thĩ ĩhanire Ngai, no ũkaigua tha Mwathani ũgatũhe kanya mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ ũroria nũ ũngĩtũma, nĩ ũrauga wĩra nĩ mũingĩ na warutithia anini Jehova. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai tũnganĩte haha kĩũngano-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ Ngai, nĩgetha tũkũrĩrĩre na tũgũkaĩre Jehova, na nĩgetha tũkũmenyithie mabataro maitũ Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arutwo mareta marĩ ngoro ĩmwe Mwathani Jehova Ngai nĩ ũratuĩkire akũmona kũmaigua Ngai, na ithuĩ tũnyitĩire haha Baba twĩ Theophilus Church my Father Ngai witũ mũthamaki tũkĩnyitanĩra hamwe na ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai, we nĩ ũrauga atĩ andũ arĩa magakorwo marĩ hamwe nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai, onawe ũkoragwo ho Mwathani Jehova Ngai twagũthaitha Mwathani ũtũrekere no tũiguĩre tha Ngai witũ, twahoya kũrekerwo tũrĩ bũrũri witũ mũthamaki mwega, ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene Jehova, nĩ tondũ kwĩ maũndũ magigi mahanĩkĩte Ngai, Mwathani na ngoro yaku Mwathani ĩkaya Mwathani kũigua ũũru, nĩ tondũ Baba mwega nĩ ũracũthĩrĩria ũkona mũthamaki Ngai witũ, kwĩna andũ aku Ngai Mwathani angĩ nĩ matuĩkire kũũthi maũbara makĩremwo nĩ gũkũhoya Mwathani, arĩa mahunjagia na manatigaro Mwathani Ngai witũ makĩheneka nĩ Shaitani Ngai, makĩigwo mario mũthamaki ũrĩ tha, Ngai wakwa rũciinĩ ũtukũ wa mũthĩ Baba twagũthaitha Ngai witũ ũtuĩke wa gũtũigua mũthamaki mwega, ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha Jehova, ũtũrekere mũthamaki ũrĩ tha, ona harĩa takuga Mwathani kwagĩrĩria Jehova Ngai arakaka waku Mwathani nĩkwarĩtwo rĩa Jesu Kristo aracia kanitha waku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩrĩa twetana Ngai tũgeta tũrĩ ngoro yaku Mwathani ndagwĩta Baba nĩwe Ngai waku Ngai wakũgitĩrĩra tũkaritaya maritanaga Mwathani makahoya gũgekĩka maũndũ makahoya andũ makahona Ngai andũ mena ngoma makahoerwo Baba makaigua thikama uma Jehova hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagũthaitha Baba tũiyũrie na hinya waku Ngai ngata iria Baba ciothe ciĩ raini-inĩ ĩno Ngai mũthamaki iria ciĩ TV-inĩ ĩno Jehova Ngai ndaciĩtĩria hinya waku Ngai wagũthaithanĩrĩra bũrũri Mwathani arĩa manaremwo nĩ kũhoya Ngai wakwa nĩmandanetĩria hinya Mwathani wagũcoka gũthaithana Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ wendo nĩmũthaithwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nagũthaithi Ngai ndakũra mũthamaki Baba witũ ndagũthaitha twĩkĩre ngoro ya gũthaithana nĩũndũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega ĩgithe ti waraugire atĩrĩrĩ Jesu atĩ nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ Ngai tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte na nĩtũkũmona Jehova hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagũthaitha Ngai witũ ĩka maũndũ merũ thĩinĩ wa bũrũri witũ garũra ngoro cia andũ Mwathani ĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ ĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa tũnua twitũ nĩgetha tũkonfesanio maũndũ marĩa mega Jehova
Jehova muri tutuga kimodio zira toro ora maneko maria ketegari kanisa kimodio zira naendele koroga maroga mokoroga ma nitodora ibiria tere atendela ta glory my father shall be great my God nekeme tuwa daiza mwadani twekela gona inegi akumwadani toge daiza na Jehova gai otoiguereza otogarorera mauduma ya Father otogarorera mauduma ya mekeka na Jehova ogaite kaza kame Father naino maforori Jehova innocent blood my God Jehova gai forori ogazaha moi gai wakwa dago zaiza etekera muno makioleza naiweza Jehova gai muno makimweza dukani na forori wito nyanduwa mawe komaria mekwa gai etewe gai ogaruraza ewe gai ogaruraza nizotuwara garorira ninese nari wito muno makioleza eterera matomaneira naigwe muno makidago zaiza nesara matotomaneira Jehova namereri gai waka etekera kugarura matomaito etekera kuhigura matomaito matomaria mahige kaneta Jehova etekera kumahigura gai kereza mahigura kibori yaku negeza magaroroka gai garoroka yudhi garoroka yudhi to gai garora tumia to Jehova garora tumia to gai garora siya to Jehova garora siya nashi to gai makiri to gai egine timemora imirmo atasia na igokorera to gai makina iguenda Jehova gai wito yendo wasema ile irakora makimwaga garora mahida maya to garora ne todo gai moiguada Jehova na kia torore mwazani yendo wagwe tona tonipane peke wangana inayo ke mwazani kari wito papa mwaga nyola toigwana lio wato higeia moi mwazani edere alituwa maratanile megorwe mwe Jehova kari wito ni wara maihuire yanovi orare kuwa hedeo yanovi orare kuwa mwedania wao mode nekiaretu wa wotea gai netodo ni oragarora mahodo netodo ni oragarora mahodo neine waforoli wito wa Kenya netodo maraya niokonina oragani niokonina gai Yes, Lord. niokomenina Etodo we motuhi mwadani gai wakwa we modigu na we mwehokeku neturagwete kia gai mwadani neturakoya wabateria mwadani onaria matare na wesekio umahe wesekio Jehova netodo kiwa yaku kira ugatiriri atona tunge korona kawesekio kanini nakate mga karatari mwadamaki notuera kere magetege ire maishi bapa mwega neturasia dasiveke deino wako Ori wito gai mwadamaki mwega Jehova gai wenu wawadere iye ihiko mwadani oi gai wabadi tuwekeze sawa my father Jehova gai dago zaida garura mahita maya baba Jehova gai mwadani hapu kwage hapa kukwake ake ugaterere ate rurumokia gai rurumokia wera waku Jehova mahita maya tole gai ene wake wagona liadhiyo fira na wega rurumokia gai rurumokia makiwera waku mahita ine maya tole Jehova negada mwekeke maodo mwazani maodo magaroroke gai wakwa nedakiyo Jehova netwagotea netodo neiguaga mahoya maito netodo mwana makiweza nyige netodo kwabaralia togetea togetekia atene uragarura mechie ito atene uragarura forori mito nedakiyo gai netwagotea na nene wale tuwalia Jesu Kristo tuwahoya na tuwashokia gado. Amen. Amen and amen. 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 Ngai yakurathime Thank you muno ni undu wa kanya kau. Amen. Amen. Ngai yakurathime muno. Amen. Na gwike maundu manene na ni wega ni tondu wa word of encouragement. Yes. Na ni kiugo kiritu muno giki watwariria thiini wa atumunya kwambiriria 23. Uhoro wa thirito ya atumwo mathire me hamwe na matiahithirie athĩnjĩri Ngai uhoro uria mahetwo
Niguo. Ona athuri makimera uhoro uria wi wa ma. Niguo. Na ni wega ni kiugo gikira ngoro yakwa hinya ati makianirira Ngai na ngoro oro imwe. Na makiuga Jesu ni mwathani. Uguo na ithuĩ tũngiumirania ngoro na twanĩrĩra mwathani na tuge Ngai nĩ ũmwe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya tiga Ngai ũyũ wa Isiraeli. Ona kĩrĩndĩ kĩanegena gĩkũnegena inegene rĩa tũhũ. Ona thĩ yanegena ĩkũnegena inegene rĩa tũhũ. Ona thamaki manegena mekũnegena inegene rĩa tũhũ tondũ Kristo nĩ mwathani. Niguo. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa ũguũrio ũcio. Amen. Na Ngai akũrathime mũno Pastor Lea Kamau. Amen. Ũngeithanĩrie mũno Canada na ũgeithie group ĩrĩa mũkoragwo nayo. Na nĩ kũrĩ andũ ngũkũnyitithania nao marĩ bũrũri-inĩ wa Canada. Amen. Nigetha mwĩkĩre mwaki ũcio hinya. Wakamũira tũgũka. Amen. God bless you. Amen. Amen. Thank you muno Bishop. Ni ndaigua ndi so humble. Ona ni kuhe kanya kau. Ngai kwa mũrathime muno na mwende muno makiria. Amen. Amen. Good night. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ Pastor Lea Kamau kuma bũrũri wa Canada no agĩciarĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai akamũhe mĩaramano na bũrũri ũcio wa nanja. Mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na ndungata ĩrĩa Ngai ekwamũra. Ndamwarĩria ndĩ haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ti atĩ nĩ mũndũ ngwarĩirie mbere no tondũ nĩmenyaga maguta ma Ngai nĩ maguta ma Ngai. Ona ndiramwarĩirio na ira ona message conversation ũngĩcirora no nĩndĩramenyaga hena ũndũ Ngai egwĩka na rũciũ nĩ tũkahũra thimũ bũrũri wa USA. Ũguo korwo wĩharĩirie tondũ ndĩna namba cianyu ciothe gĩtihaire marĩtwa manyu na namba cianyu ndĩnacio. Uguo ndakũhũrĩra thimũ ndakwĩra nĩwe ũkũhoithia ndũkaigue wĩna thĩna no kenere Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩthurwo no kĩamũrwo kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ wega Pastor Lea Kamau na nĩ kiugo gĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno na nĩ kiugo ndaigua ta itarĩ ndathoma rĩngĩ nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩkoragwo gĩkĩrwo mahinda marĩ mothe. Tareke njokere kiugo gĩkĩ rĩngĩ nĩgetha ndĩgĩkĩre hinya na nĩgetha ũthikĩrĩrie na ũnyite na nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe na mathaa maitũ nĩ mega gũtirĩ mathaa mathũkĩte na nĩkĩo ndĩramwĩrire ũmũthĩ no kiumia gĩkĩ no twage kũheana theme no tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno nĩ tondũ Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 23 nao atũmwo marekio magĩthiĩ kũrĩ arĩa marĩ thiritũ nao makimera ũhoro wothe ũrĩa merĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athuri. Mwathani arogocwo. Nao maigua makĩanĩrĩra Ngai na ngoro oro imwe. Maigua ũhoro ũcio makĩanĩrĩra Ngai na ngoro oro imwe makiuga atĩrĩ Mwathani mũnene niwe wombire igũrũ na thĩ ona iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wacio. Makĩanĩrĩra na makiuga ũcio nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Na niwe wombire thĩ niwe wombire iria rĩrĩa inene na nginya indo iria ciĩ iria-inĩ rĩ Ngai nĩoĩ ũhoro wacio nĩoĩ kĩhumo gĩacio. Ngai witũ arogocwo mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ningĩ nĩwe woigire na ũndũ wa Roho Mũtheru na kanua ka Daudi ithe witũ o we ndungata yaku atĩrĩ ndũrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ithogonjeke. Nĩkĩ gĩtũmĩte ndũrĩrĩ ithogonjeke. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kĩũria kĩritũ nacio irĩndĩ inogone na ũhoro wa tũhũ. Nĩkĩ kĩratũma kĩrĩndĩ kĩnogone. Nĩkĩ kĩratũma ndũrĩrĩ ithogonjeke. Nacio Mwathani arogocwo mũno. Nacio irĩndĩ rĩ nĩkĩ kĩratũma inogone. Kũnogona nĩ inegene rĩtaroimĩrana. Nĩwonaga rĩngĩ nĩ kũrĩ mwana ũngĩarĩria igue ndĩramenya ũrĩa oiga nĩ inegene rĩu. Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ atũteithie na atũrũĩrĩre. Ta thikĩrĩria kamũira ga 26 to nĩho ndungata ya Ngai yakinyia na Ngai akũrathime mũno.
athamaki athi nimekinyire aneneri nikungana munganite hamwe mareme mwathani ona Kristo wake. Mwathani arogocwo. Nigucokaniriirwo na ikundi igathondekwo nyingi muno cireita maritwa ma kugegania cigacokanirira hamwe nigetha mareme mwathani. Gikundi giki gikeyamura gikoiga tukwitona ni rũĩ tũracokia mũkaro, tũkwĩtona nĩ itugĩ tũrenjera cia bũrũri, tũkwĩtona nĩ ithuĩ twarũire wĩyathi, no itugĩ ici ciothe na maũndũ maya mothe rĩ marekwo nĩ tondũ wa kũremera mwathani, marekwo nĩ tondũ wa kuremera Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, marekwo nĩ tondũ wa kuremera mwathani ati ona Kristo wake. Iyo niyo mibango ĩrĩa ĩkuo. Mwathani arogocwo. Itatĩ irambĩrĩria irĩ itatĩ cigathiĩ wega ũkona atĩ nĩgetha gĩtatĩ gĩkĩ gĩkũre nĩgetha nĩtũthiĩ gwa Karumanzira tũkahoerwo gatwĩkwo atĩa nĩgetha tũiga mbeca tũkaheo rũni nĩ bengi ĩgatuĩka cult. Ũhoro wa kũmba cult ũrambĩrĩria na njĩra hũthũ mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai torĩa tũraga muoyo twaneana ndungata yaku Pastor Lea Kamau moko-inĩ maku twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai wakwa mũnene wa nene mũrĩithie mũtungata na ũmũmenyerere, menyerera nyũmba yake, menyerera ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndarie ũtugi waku igũrũ rĩake. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩakĩra ngoro citũ hinya atĩ ona kĩrĩndĩ nĩkĩ kĩratũma kĩnegene, nĩkĩ kĩratũma ndũrĩrĩ inogone. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ twataũkwo na nĩ twamenya nĩ tondũ wa matua marĩa tũtuĩte ma gũtungata Ngai wa Isiraeli. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Twahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, ona ndungata iria ingĩ ũtũhete woro-inĩ ĩno cia YouTube-inĩ, arĩa me YouTube-inĩ na arĩa marĩ fan page-inĩ, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Athuria na atumia aya mwathani ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndamanengera na guoko-inĩ gwaku Ngai nigetha marĩithia rĩo no mamenyerere. Reke tũnyitanĩre na andũ aya tumĩranie ngoro, tũtuĩke a ngoro ĩmwe, tũtuĩke a Ngai ũmwe na twĩtĩkie atĩ maũndũ marĩa tũkuga nĩmo megũikara na nĩguo gũkũ happen. Wega wa Ngai witũ reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo onokorwo nĩ ibungo igĩrĩ nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ na Ngai amũrathime. Thank you. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mathaa maitũ nĩ mega, tũtigũcoka kuga mathaa nĩ moru. Mathaa maitũ nĩ mega tondũ tũtiumĩte nja ya ũhoro, na Ngai amũikarie na amũmenyerere. Na nĩ tũthiĩte wega ũhoro-inĩ wa mahoya maya maitũ na maya Ngai witũ atwĩhokeire gũkorwo tũkĩmatongoria, na tũkorwo onawe wĩho ũkĩmatongoria tondũ nĩ ũramatongoria. Na nĩ wega kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai nginya ndagĩka ya mũico
nĩ wega make kiugo kĩu wega, nĩ ndamenya nĩ ngũgĩcokera wega itarĩ na ihenya. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ niĩ hamwe nawe, wĩ mũthuri wĩ mũtumia, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, wĩhokeirwo ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na toguo ibuku rĩroiga rĩa Isaia, hihi nũ gũthiĩ nũ kumagara. Yes, Ngai nĩ harĩirie akũhũthĩre we wĩ woro-inĩ ino ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩwe Ngai ekũhũthĩra. We wĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩwe Ngai ekũhũthĩra, ndũgethe mũndũ ũngĩ. Ndũkae kũrora ũcio mũriganĩtie, ndũkae kũrora mũndũ ũcio wĩ mwena waku wa ũrĩo kana wa ũmotho, ona ndũkae kũrora ũrĩa wĩ mbere yaku kana ũrĩa wĩ thutha waku. Wĩcirie atĩ ũyũ nĩwe ũgũtũmwo, ũyũ nĩwe ũgũtũmwo, kana ũyũ nĩwe ũgũtũmwo, kana ũyũ nĩwe ũgũtũmwo. We nĩwe ũgũtũmwo. We ũikarĩte hau ũikarĩte nĩwe ũtũmĩtwo, na nĩwe Ngai athurĩte, na nĩwe Ngai ehokeire ihinda rĩrĩ ũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndakwĩra andũ nĩ makorwo makĩruta wĩra mũingĩ mũno, na ngagoca Ngai wa Isiraeli mũno, na nĩ makire, na nĩ ndĩciririe ũhoro wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũgũrĩirwo gĩtĩ, na akagũrĩrwo gĩtĩ kĩa goro mũno na kĩa mbeca nyingĩ mũno. Rĩrĩa mũthuri wake aroka agaikarĩra hau akaheo gakima akarĩa-rĩ, githĩ ndwamenya nĩ ũgwati, tondũ mũthuri areciria gĩkĩ nĩ gĩtatĩ, na mbeca icio mũthuri nĩ acirĩhaga o mũico wa mweri o mũico wa mweri. Mwathani arogocwo. Akerwo gĩtatĩ gĩkĩ njoire 300 tũrĩrĩhaga o 40 kana o 50, na nĩwe ũrĩrĩhaga tondũ niĩ ndagĩkũgũrĩra gĩtĩ. Mũtumia nawe atware gĩtatĩ-inĩ egwĩka atĩa? Githĩ to gũikia mũhuko wake? Ũhinga nĩ wake andũ a Ngai. Tũtigiei na ũtheri nĩgetha Ngai witũ onekane tondũ nĩ ũtheri. Tũtigiei na gĩkeno ona rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ itũ itonayo rĩ, o toguo waigua ndungata ya Ngai yahoya rĩ, ndĩramenyeka kana nĩ mĩciĩ kana nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na andũ nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaria. Arĩa marutĩte nda nĩ moigĩte nĩ tũrutĩte nda, arĩa moraganĩte nĩ moigĩte nĩ tũraganĩte, arĩa mathiĩte ogo-inĩ nĩ maroiga nĩ mathiĩte ogo-inĩ. Ta rĩu harĩ ũkũnjĩraga ageririe kũroga brother in law yake akĩrema, ona nĩ ageretie nginya akaia jacket yake endete mũno, akĩmĩtwara akĩo, wewe usiingie huku na hiyo jacket, wewe icio nĩ jacket iria ihoyagĩrwo, ndũkagerie kũingĩra gũkũ nayo. Akĩũria na githĩ tio ranjĩrire njũke na nguo ĩmwe yake mũndũ ũcio rangia, no ndũkaingĩra nayo gũkũ, ĩyo nĩ gũtũnina. Ũguo rĩ, nguo cianyu irogĩa na hinya. Mwathani arogocwo. Indo cianyu irorigicĩrio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ciaiywo nĩ ndaimono rĩ, ikaregwo. Thakame ĩyo nĩ ndũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ ngenaga nĩ ũira ũmwe tondũ nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, na ngamenya ũguo ndirĩ ho gũkorwo ngĩcokia, ndirĩ ho gũkorwo ngĩnegena. Hena ũndũ Ngai areka, hena wĩra Ngai araruta. So Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Tondũ nĩ twathoma kiugo rĩ, Saitani ndangĩtũthitanga atĩ tũtinathoma kiugo. Acio maroiga nĩ akuĩ, nĩ uiguire ta handũ mathomire mũraini wa Biblia. Nĩ andũ aingĩ matithoma mĩraini ya Biblia, andũ aingĩ matithomaga kiugo kĩa Ngai. Na hoya mĩhianano nĩ mahĩngĩcĩte andũ meciria mũno. Ti aingĩ mathomaga kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũthomaga kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, tũkũiganĩra na kiugo kĩu twaheo nĩ ndungata ya Ngai thĩinĩ wa Atũmwo 3 kwambĩrĩria mũraini wa 26. Ũgĩthome na ũgĩcokere wega, ũigue we nĩ ngwatanĩro ĩrabatarania, nĩgetha tũnyitane, na nĩgetha tumĩranie ngoro niĩ nawe, na nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Tũrũgame ithenya-inĩ rĩa Musa, angĩ marũgame ithenya-inĩ rĩa Jeremia, angĩ marũgame ithenya-inĩ rĩa Isaia, tondũ matitũraga, angĩ marũgame ithenya-inĩ rĩa Paũlũ, angĩ marũgame ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mathayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na niwe Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũtungataga nawe thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ wĩra mũthaka, nĩ wĩra wĩna Ngai, na nĩ wĩra wĩna hinya wa Ngai. Na nĩkĩo ndĩmwĩrĩte twambe tũhoe ihoya rĩa repentance, rĩa mbere thiĩ tũigue harĩa rĩgũthirĩra, tũcoke ihoya rĩrĩ twambĩrĩirie, rĩrĩa athuri marahoya ũtukũ na rĩrĩa atumia marahoya mũthenya, nĩ rĩa gũthaitha Ngai ĩtĩkĩre
itikira mwathani gukorwo uyu wa mwena witu itikira ngai gukorwo uyu wa mwena wa kigongona giki gia Theophilus Church gukorwo uyu wa mwena wa kigongona giki gia Theophilus TV itikira mwathani gukorwo uyu wa mwena wa bishop witu itikira gukorwo uyu wa mwena wa reverend witu itikira gukorwo uyu wa mwena wa andu aya mwathani mari YouTube ini na mari Facebook ini itikira gukorwo uyu wa mwena wao nigetha undu uria tugutua mwathani twarikanira ni iratu tukuwa twambata kirema ni tukwambata twarikanira ni kumagara tukumagara ni kumagara tukumagara twarikanira ni igukorwo iri twarikanira ni sa igukorwo iri sa ngai tuteithie muno na matua maria tugutua tondu ni ngumuoni uria matua matuagwo na ni ngumwira uria matua matuagwo makorwo ari matua na nigetha hakinye lefo yaku gatiriri thiini ibuku ria Isaia ati ngai ni oimaga matua ma andu ake thutha ni hari makinya mundu akoragwo akinyite ari na ari ithe witu to uguo ni hari na gathogora turabatara kuriha nigetha ngai ne matua maitu thutha maria tugutua ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndamwendithiria mahinda mega mena ngai na thayo wa ngai na gikeno kia ngai ikorwo iri hamwe na inyui no tugi wa ngai ukorwo ri iguru rianyu thayo na gikeno cirotwaranaga hamwe na inyui ndamwitiria security njega na ndamutigithukania na mitino yothe ya barabara ndamutigithukania na mathina mothe ndamutigithukania na mirimu yothe ndamutigithukania na uru wothe wa daimono thiina wa ritwa ria Jesu na indo cianyu iria ciurite aria maranjira mbica ciao ni ciorire aria maranjira nguo ciao ni ciorire cia thiini na cia iguru githiro igwo ciarathia gacokithio na jaketi icio nacio itiekinya kou thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no tige kuguoyohio ni saitani utige kuguoyohio ni daimono ohorwo roho-ini wa guoya na ngai witu ni mwihokeku na ngai witu ni muigua tha ngai amurathime na mwike maundu mega na ni wega ni tondu andu aria marutite uira iguru ria andu ao kuhonio ni ngai iguru ria andu ao kuma ICU ni ndina andu tatandatu uguo andu makoima ICU andu makaingira wodi-ini na riu angiona ni mekuheagwo rutha umuthi ngagoca ngai uria twitikitie ni ati ungi tungigika tiga gwitikia ngai na kugoca ngai uyu na tamwe marari hari mahututi namwe marahuritwo piu na roho wa gikuo namwe ni twatunganire nao kigongona-ini njatha-ini ngimatariria na ngimera uria megwika na tukirugama mwanya-ini ngiuga ni ndakanja roho wa gikuo roho wa ngai akindeithia Jesu Kristo akiuma ciugo icio thutha na roho wa gikuo gitoma mwathani arogocwo riu na aria mamahuraga na roho wa ikuo roho wa kumanina ni kumaka marigo uyu aramonyokeire ku tondu wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno ngai amurathime muno na mwike wega na muture ngai-ini tutigitunganei muthenya wa rucio hwaini thaa 1:30 nginya thaa 3 na tutanakinya hau ri githi ndurakiririkana turi hamwe nawe kuma thaa 9 cia rucini nginya thinacara tukirithio na tugitungatwo ni ndungata na ngombo ya wira wa ngai Reverend Rachel Wangari na ngai amuteithie muno na muruirira muno na muhotanira muno thiini wa kigongona kia uthingu na utheru ngai amurathime na mwike wega ngai arathime ndungata yake Reverend Rachel na mwike wega no tugi wa ngai uroikara hamwe na inyui njitagwo Bishop John Githiri ungenda kwaraniria na niĩ namba yakwa ya thimu niyo namba iyo turahura nayo ni 0799 211 211 rucio witikire na witikio githi ndiramweririo ni tukwambiriria umuthi tuma Canada na ni tuwi Canada uria wothe kuhana rucio mutigitikirei tuthie kuria kurari gwa Trump we tuthie kuona kuwe tuigue uria ngai arenda na tuigue uria ngai ahaririirie kuma kuri aria meku muthenya ucio ngiri ndukireka itucoke thiini wa giikaroi tuhuthire andu aria twi nao thiini wa bururi-ini witu wa Kenya na no tuguthie nginya mabururi ma Arabu kuu no guguthamakwo daimono ikiendaga na itekwenda no tukwaria uhoro no nene wa ngai witu na ngai ni egutuhotanira ndukariganirwo arume twi mahoya-ini wahota kuhoya maita matatu utuku wa umuthi ukirohoya maita matatu na ihoya ritu ni ihuthu andu manerwo maundu manene na manaigua maundu maingi no ndirenda kuhoya mahoya magi tiga maya turagweta haha ngai itikira gutwarana hamwe na ithui ngai itikira gutwarana hamwe na ndungata yaku Bishop John Githiri itikira gutwarana hamwe na kigongona giki gia Theophilus Church Theophilus TV itikira gutwarana hamwe na ndungata yaku Reverend Rachel Wangari itikira gutwarana hamwe na nie ndi Beatrice Wangui nie ndi ni Mudelitu nie ndi Pastor Dan ngai itikira gutwarana hamwe na nie ni hoya ria guthaitha ngai na riguthie thiko mugwanja ngai
itikira gutwarana hamwe nani, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na kigongona giki, itikira gutwarana hamwe na ndungata ici ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Na thutha wa thikũ ici mũgwanja to turambĩrĩria ũmũthĩ, nĩ kũrĩ mambĩrĩirie ũmũthĩ rũcinĩ na ithuĩ tũraingĩra ũtukũ, arũme tũraingĩra ũtukũ, mũthikĩrĩrie mũno na nĩ ngamũtaũrĩra ndĩmwĩre nĩkĩ gĩtũmaga arũme maikio magongona-inĩ ma ũtukũ nĩgetha mũ understand na mũnyite, tondũ maũndũ macio mothe nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na mũtikae gũkoma. Nĩ wega kũgĩa na mathaa merĩ kana matatũ ma kũhoya maita matatũ mũthenya. Atumia nao maita mana, arũme mahogerie mahoya maita mana manyihĩire mũno matatũ. Atumia nao nĩ magerie kũhoya maita matatũ manyihĩire mũno maita mana mũthenya, rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ wakinya thinacara, arũme nao makoerera tukambĩrĩria mahoya. Na ihoya rĩrĩ rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ kuma 1:30 rĩrĩkoragwo rĩrĩ itĩna rĩa kerĩ rĩa arũme, na rĩrĩkoragwo rĩrĩ gũtiriha kwa atumia arĩa matinda mahoya-inĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na inyuĩ na irotũra na inyuĩ na iroikara na ithuĩ na ikare na inyuĩ na itwarane hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Bye bye, God bless you, tuonane kesho. Ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni rĩa mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.